magabeko mathaini ma kiroko tene niguo turacemania na gikundi kia atumia aya mihango-ini ya kugeria kunogora miri yao. Aingi ao aria atumia ukuru wa miaka 70 guthie na iguru maroneka mari na mothio makenu. Mbica iyo iri kionereria ati ni mahimbiire mubango ucio. No riri mundu wa kumona na makiria mbeu njithi no arigwo kana hari bata mutumia wa miaka 70 kwambiriria kunogora mwiri. No aya marauga ni monete kiguni gia gwika uguo. Nyonaga kumena ndambiririe tici ni ndirathire hara gitito na ndirathimo cukari no rakorwo wi 6 undu itari ndona ndiratura na 15 uguo gucire na iguru. Ria ndanjiririe riu guthie mazoezi ni ndaiguaga guku riu ngĩigua ta twina cindano iratheca no ni kuganda ndiamenyete ni kuganda ndagandite mwiri no ni ndakianjiriirie guthie na moko riu ni makunjukaga na riu ona ngundi hindi o ndingiahotire guikia no riu no njikie uguo. Makiuga nginyagia mirimu iria kurikanaga ta lifestyle diseases iria koretwo iri thina munene kurio riu ni mahotete kuminina. Wakwa ni munogoku biu wakwa ni munogoku na no hagwika atia uguo wona tugika haho nona uguo rona tugika haho uguo riu ndiri handi tangiruga no anyita na to kugia na ugima mwega wa mwiri. Atumia aya rungu rwa mubango ucio ni makoragwo makiiturura niguo kweheria maundu maria mamathumburaga muturire-ini. Mwena-ini wake Trace Wangui uria niwe wathugundire riciria riu ni ataririe gitumi gia gwiciria andu akuru. Mundu akinyia miaka 70 mirimu yothe ni ingagira mwiri yaingira mwiri ukagakora mukuru ena arthritis ena high blood pressure ena sukari na nitumeraga maita maingi nitumeraga kunywa mai na gwika exercise ni dawa cia tuhu. Undu wa mwanya ni ati athuri makoretwo maregeirio micini yao riu magithingiririo kwiyumiria. Ngiguitheraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia.